Ngurunga cia kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai kaunti ya Nakuru namba nene ya agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri-inĩ nĩmekinyagia kuo kwĩrorera ũthaka wa ngurunga icio. Ngurunga-inĩ cia kĩrĩma gĩkĩ kũrĩ na aingĩ arĩa manatabanĩria ngero cia kwĩruta muoyo ona kana gũikio nĩ arĩa angĩ. Ũndũ ũyũ ũgĩtwarĩria onjoria arĩa mendagĩria indo ciao kũrĩ agendi hunguru-inĩ cia ngurunga icio kũũria thirikari ĩrigicĩrie ngurunga icio na rũirigo rwa thitima rĩrĩ mũtitũ wa Menengai ũrĩa ũrĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ũrairigwo. Ũrĩa ingĩenda KFS matwĩkĩre kana ta government nĩ matũirigĩre haha tondũ nĩ ha risk mũno rĩrĩa andũ megũka mekwĩrorera matiroragĩra wega. Rĩngĩ nĩ ũkoraga andũ marathiĩ kwĩrorera mũndũ agatindĩrũka akagwa. Mangĩtwĩkĩrĩra karũgiri hau ũndũ andũ marĩkoragwo me safe, ona tourist oka arũgama hau akĩrorera rĩ agakorwo e safe. No tũkene mũno nĩgetha twĩ ta aruti a wĩra haha ona tũkĩruta wĩra tũkamenya ageni aitũ me safe, ona magwa tũtikuoya haco ya gũthiĩ kũikũrũka kũrĩa kũmagĩra. Onjoria aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao James Maina maugĩte nĩ makoretwo maheanĩte rĩendekithia rĩrĩ rĩao amu nĩo makoragwo marĩ andũ a mbere kũhonokia arĩa mangĩkinya gũkũ marĩ na ithugunda rĩa kwĩgera ngero. Viewpoint handũ haha nĩ tũkoragwo tũkiuga ũhoro wa fence rũgiri harĩa guardrails icio nĩ ũndũ tũkĩarithia kahinda kanene nĩ tuonaga bado inigitani tutionaga hatisoundaga kaũndũ kegega. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩtitũ bũrũri-inĩ Alex Lemakoko augĩte kwĩrigĩrwo kwa mũtitũ ũyũ kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai nĩ njĩra ĩmwe ya kũrigĩrĩria ciĩko ta icio cia kwĩgera ngero amu gũtirĩ mũndũ ũrĩhotaga kũingĩra gũkũ atarĩ mwĩtĩkĩrie. Hii fence ambayo tumeweka hapa maana yake ni kwamba inabadilisha msitu huu kwa sababu umekuwa msitu ambao wakati mwingine umetumiwa vibaya. Watu wanapeleka wale watu wanaenda kupiga watu kule ndani, wizi unafanyika kule, ng'ombe wakiibiwa kwa sehemu ya Rongai wanaingizwa kwenye hiyo msitu na wanapotea kwa sababu kreta ni ngumu kuingia. Sasa hayo ni maneno ambayo ataisha. Kirifotera Muthingi TV, Geto Wageshi wa Wachira.